Bunge ya Senate iri mwerekera-ini wa kuhe MCA kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũra-inĩ mao matekũĩhoka magavana. Senator wa kaunti ya Kirinyaga Charles Kĩbirũ niwe ũratongoria ũkinyanĩria wa ndereti ĩyo ya watho ĩrĩa wona yacirirwo na kũhetũkio nĩ bunge ĩyo ya Senate ĩgũteithia kuhe MCA kĩgĩna gĩkĩ kĩa wodi. Nĩtũrageria gũtindĩka amendment ya PFM Act nigetha andũ metagwo MCA makorwo na financial independence. Ũmũthĩ ũyũ wanaigua na nĩigua kũrarĩ Bungoma, kwanakorwo Kirinyaga, kwanakorwo Machakos, MCA mbeca cioka maheagwo rĩrĩa executive yenda. Rĩu tũrenda nigetha MCA, because it is the first line of oversight, mbeca ikiuma igathiĩ kũrĩ o direct budget yao na mbeca ciao maga control matego control executive. Senator wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata onake nĩ arĩ na ndereti o ta ĩno ĩrĩa ĩtahetũkire, na ona bunge ya kĩbũrũri nĩ yahetũkirie ndereti ĩno ya kũhe MCA kĩgĩna kĩao kĩhanaine na kĩrĩa ambunge maheagwo, no igoti rĩkiuga ndĩarũmĩrĩire watho. Nĩ twĩkĩte background, nĩ twĩkĩte public participation, nĩ twĩkĩte council of governors, nĩ twĩkĩte ISPAC, nĩ twĩkĩte treasury, tugeta attorney general na andũ aingĩ magatuhe mawoni mao, na tugeta nginya assemblies matuhe mawoni mao ũrĩa mangĩenda. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũracenjia thĩinĩ wa PFM Act. Watho ũyũ nĩ wamũkĩrĩtwo na andũ hiũ nĩ MCA makiuga nĩ hĩndĩ rĩu mekwĩruta mĩkanda-inĩ ĩrĩa matũrĩte makundĩkĩtwo nĩ magavana atĩ ndũngĩheo kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere wodi-inĩ yaku angĩkorwo mũtiraiguithania na gavana. Tota rĩu ngĩthurwo gwakwa bara gwĩ andũ arĩa manjĩrĩ manenda dispensaries, tũtaraca tũrĩa tũnini na social hall na maũndũ ngũrani ma wondi marĩa gavana atwarĩrwo na gatatĩ nĩ kanyamũ kanini mũno ndangĩbota gwĩka, na nĩkĩona MCA nĩ ũndũ wa pressure marabeo no anjiko makambia mbara makambia kũringa gavana na gavana na maũndũ make ma flagship projects. Ũgũkorwo watho atĩ MCA nĩ arĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo fund yake ya development, nĩyo etagwo the real devolution, and that is the spirit ya devolution, gutwara indo macinani. Niũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno magũkoragwo atĩ MCA atangĩina rwĩmbo rwa gavana ona project yekĩrĩrwo cia wodi yake gũtuĩka nĩ ciarutirwo wĩra nĩ thĩna mũnene mũno. Busy ciagayo cia word based irona magabataro kurorwo those special cases tariu wandire tigeto thutha muno kurorwo special cases wandire imataũni-inĩ nĩketha ona ikiga o MCA ndaka ukabeo mbia tutigacokio bara tu gataru uronaga mwene imirwo mbia cia CDF na kundu kungurabeo mbia nyingĩ na mwene ta constituency igĩrĩ. Ona ndereti ya BBI ĩrĩa yambire gwĩkĩrwo igeca nĩ igoti nene na igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ yendekithĩtie atĩ MCA makaheo gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ mbeca iria kaunti iratũmirwo kuma ikũmbĩ-inĩ rĩa kĩbũrũri nĩguo magĩe na wĩyathi wa gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa magavana matũra-inĩ. Na njuge atĩ nĩ kĩonereria kwega kuga atĩ ve maũndũ mangĩbota gũcenjio mega gũtena BBI to BBI nĩ yakuire, koguo nĩ wega right now maũndũ marĩa mega marĩa tuonaga mega ta makuongerera constituencies magũthondeka ward fund rĩu nĩ maretwo through amendments cia bunge mabĩtũkio na nĩgetha wananchi mambĩrĩrie gũteithĩka tokinya tukona BBI. Na icio nĩyo twĩtaga checks and balances. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ona makĩgarũra watho wa PFM Act to empower MCAs makorwo mena autonomy ya kuona mbeca ciao kana kũmanage mbeca ciao mamĩthondeke to an extent MCA onake nĩ gũkorwo accountable just the way that an MP is accountable. Ndereti ĩno ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria gũcirĩrwo nĩ Senate thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.